Thengio mũno makĩria. Gũkũ ti kũngĩ, gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ TV. Nĩ rũcinĩ rwega, nĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩkinya. Nĩ tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka, kana atĩa, brother? Nĩguo. Bwana John Mo. Nĩguo. Gĩkũyũ gwathererũka, tabarĩra njerũ. Nĩ ũhoro wa ma. Tabarĩra ĩrĩa ĩyũkaga kuma wa mwambĩrĩrio nginyagia nginya wa ĩtano Friday thinacara nginyagia thaa 3. Ndakena mũno rĩu kumania na haha. Nĩma nĩ andũ aingĩ marakoragwo makĩũria tabarĩra ĩno ĩgacokereria rĩ kana ĩgũkorwo ĩgĩũka rĩ. Nĩma nĩ yakorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ nĩ mega mũno makĩria. Nĩ tũrĩkoragwo na mohoro, nĩ tũrĩkoragwo na ageni, nĩ tũrĩkoragwo rĩngĩ na kwĩbarainja, Ĩĩ, kũrĩa rwĩmbo, tũkarĩa rwĩmbo, tũgate stress. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ marĩtwa makwa nĩ Mũirũrĩ John Mo, nake Nani- mũruna wakwa Njĩtagwo Mwangi wa Mũndũ. Ngakũhoya tũgakorwo tũkĩnyitanĩra o kĩroko o gwathererũka. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa 10, mwaka nĩ wa 2018, na nĩ twakĩroka Nĩguo. nĩguo tũkorwo tũgĩthererũka hamwe. Na tũkĩmũmenyithia atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũranyitĩkana handũ hothe, kwoguo tũgakorwo tũkĩamũkĩrwo na njĩra njega mũno makĩria, hatarĩ shi kana sha. Tũgĩcokereria. Wauga, bwana Mo. Nĩguo. Tũramũkĩrwo kuma Mandera nginyagia Malindi. Nĩ ũhoro wa ma. Kumagia Lamu nginyagia Lamu ya Wajir. Nĩguo. Kũu guothe nĩ tũranyitĩkana. Kabisa. Tũgĩcokereria, nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ kuo nĩguo ngorwo ngĩmũrehera mohoro marĩa tũmũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. No mbere tũikĩrĩrie, John Mo akorwo agĩtũtongoria na mahoya rũcinĩ rũrũ. Ĩĩ, nĩ ma, kwĩragwo kĩambĩrĩria kĩega nĩ Ngai. Nĩ kĩambĩrĩria kĩega nĩ Ngai. Thengio mũno makĩria. No nĩ ma no tũgũkorwo tũkĩhoya nĩguo nake Ngai akorwo arĩ wa gũtwarana na ithuĩ kuma mathaa ma rũcinĩ nginya arĩa megũkorwo makĩrigĩrĩria. Mwathani, nĩ ngatho twagũcokeria rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho na mũhera. Mwathani, nĩ wega baba nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Korwo ũrĩ na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, ũrĩa ũndũ na tabarĩra cigũkorwo cigĩcokereria. Na nĩ ma baba, twĩna ma no gũthiĩ na mbere na gũtuonekanĩra, na no gũthiĩ na mbere na kũrathima ithuĩ oro ũndũ ũmwe na eroreri aitũ. Na twahoya ũguo wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani, nĩkĩo twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa mwĩrori John Mo agũkorwo agĩũka na mohoro marĩa marara makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na Nĩguo. nja wa bũrũri. Thank you.